Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Thibitarĩ 44 kũhingwo Naikuru mũngũrĩrio-inĩ wa kanjũ ya marĩgĩtarĩ. Ndũrĩrĩ cia Ũkabi, Turukana na Thamburu gũtabania igongona rĩa gũthomithia ciana ũndũire wao. KWS nĩ gwaka rũgiri rwa thitima Tsavo nĩguo kũnyihia ngucanio cia nyamũ na mũingĩ. Na thikũ ya gatatũ ya mathako ma cukuru Kĩrangarĩ ĩrathaka na Shanderema. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ mathaa ma thaa 7 cia mĩaraho. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa thibitarĩ 44 cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ihingĩtwo kiumia gĩkĩ thutha wa mũngũrũrio ũrĩa ũratabanĩtio nĩ kanjũ ya mandagĩtarĩ KMPDC. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ ndagĩtarĩ David Kariuki nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ andũ atandatũ nĩ manyitĩtwo makĩrĩkana kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũkorwo magĩtungata ta mandagĩtarĩ. Thibitarĩ ici ihingĩtwo thutha wacio kũnyitĩkana In rafiki. In rafiki. Rafiki ama Ravi. Rafiki ama Ravi. Rokani turakorire andu atandatũ arĩa marathondeka kana nĩ mararigita andũ kana nĩ mararigita andũ acio twamarora wega andũ acio twamarora wega wĩra wao ndagĩtarĩ wĩra wao ũgakora to nĩ akoretwo akĩoya license mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mwaka ũyũ nderũhĩtie license yake koguo tũkahinga. Services cia afya ni responsibility ya county, no regulation na standards ni uhoro wa thirikari nene, the national government. Nikio tunyitanite hamwe twina KMPDC kuhakikisha ati andu aitu ni maragia na service iria yagiriire. Rũhonge rwa kũrora nyamũ cia gĩthaka KWS rũrĩ na mũbango wa gwĩkĩra rũgiri rwa thitima rwa ũraihu wa kilomita 80 rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo nĩguo kũgitĩra andũ arĩa maikaraga gũkuhĩ na rũnyanjara rũrũ kumana na tharĩkĩra cia nyamũ. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa aikari a Rombo mwena wa Loitoktok matharĩkĩire na kũraga njogu 3 thutha wacio kũraga mwana na kũguraria nyina wa mwana ũyũ. Igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra mũthingi wa mwako wa wabici ya gĩkundi kĩa Amboseli Ecosystem Trust rĩrĩa rĩrehete hamwe anyiti itemi na atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado, ũhoro wa haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ warĩrĩirio kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa njogu gũtharĩkĩra andũ na kũũragwo itũũra-inĩ rĩa Rombo. Ndovu 3 iliuawa na wananchi kutumia mkuki, na ni ile uchungu ambaye hawajaona, ambaye mtu ambaye angechukua mambo kwa haraka ili kuweza kuzuia wananchi wasiue ndovu. Pia wananchi wasichukue sheria mikononi mwao. Sisi tunaomba community elders, apparatus ya serikali, chiefs na county government na leadership yetu ya all partners tukae pamoja na tuweke mikakati yetu juu ya meza, na hakuna kitu hatutaweza kusuluhisha. Munini wa gavana wa Kajiado Martin Moshisho akiuga rũhonge rwa KWS rũrĩ na mũbango wa gwĩkĩra rũgiri rwa thitima nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ kuma rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo na kũhithũkĩra cikaro cia andũ. A stretch ya kilomita 80, 80 kilomita stretch ili kuhakikisha kwamba kutatokea eneo ambalo wanyama hao wanaweza fika na eneo ambalo wananchi watakuwa wanatembea bila mahangaiko ya hao wanyama. Na kuona ũmwe wa maũndũ marĩa mararakarĩtie aikari a Rombo nĩ mahiũ mao kũnyitwo nĩ maabitha a KWS. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ mũingĩ makĩrwo metheme kũingĩraga nyanjara-inĩ cia nyamũ matarĩ na rũtha. Mwananchi akishikwa ndani ya park, aidha kwa sababu ya mifugo kulisha ndani ama kwa sababu ya ajili za vitu zingine, tutahudumia wananchi vile ambayo wanafaa kuhudumiwa, ile ambaye mtu wakati unashika. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbunge ya bũrũri rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna ma ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ manyiha. Wabunge ambao wanatoka kwenye sehemu kame na sehemu ya wanyama pori kama Kajiado na sehemu zingine waweze kuhakikisha kwamba kuna budget za kutosha. Wabici ĩno ya Amboseli Ecosystem Trust yarĩka gwakwo ĩratanywo kũrũmbũyania na maũndũ ma kũgacĩrithia ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Amboseli. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aciari merĩtwo memenyithanie na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kwĩharĩria o rĩrĩ mogarũrũku maya metereirwo gũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo marĩrĩrio, mahĩtũkio, macenjio kana magũithio. Arũgamĩrĩri a mathukuru na arutani marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya kwĩharĩria kwĩyũkia mogarũrũku maya rĩrĩ cukuru ihingĩtwo thutha wa kwĩnĩkĩrĩria gwa tamu ya kerĩ. Nĩ mĩhang'o mama macukuru-inĩ ma mũthingi ma Limuru, Tigoni na Kikuyu, aciari, arutwo na arutani makĩhinga cukuru rũtha rwa kerĩ. Aciari nĩ metĩkĩrĩte gũtũ support mabuku, arimũ ta rĩu arĩa mekuo ti aiganu, no aciari nĩ makoretwo makĩgeria gũ support administration nĩgetha gĩthomo kĩagĩrĩre. Kama serikali haitaweza kuingilia kwa njia kubwa ili kuweza kujimudu kama buildings ambazo zinahitajika, vifaa ambavyo vinahitajika katika shule hii, hiyo inamaanisha ya kwamba wazazi waweze kuingilia kati ili watoto waweze kutosheleka katika hali ile. Rũtha rũrũ rũtirihĩtwo o rĩrĩ kwendekithĩtio mogarũrũku megiĩ mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC, arutani makĩiyũkia mogarũrũku maya. As a sign of inheritance from the old 844 system to the new CBC system. As one, because there is a reduction of subjects and also the workload for the teacher will not be as it was before. We had 11 subjects, and I don't know how many subjects right now which they are going to reduce. So we are ready for them, and if they reduce the subjects, all teachers are ready for to teach any subject, since the Teacher Service Commission posts teachers to teach all subjects in all primary schools. Kũringana na aciari marauga nĩ makeneire mogarũrũku no magacakaya kuona nĩ megũkuithio mũrigo wa kwamba gwĩbanga metereire thirikari gũkinyanĩria mogarũrũku maya. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa subject icio kũnyihio, nĩ tondũ na ithuĩ, nĩ tondũ CBC nĩ ĩratũma mũciari akorwo involved ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩa mwana wake, na koguo rĩrĩa subject cianyiha nĩ kuonania wĩra nĩ ũkũnyiha na nĩ tũkũhota kũrũgama na ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũkũmateithĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ĩhote gũtũteithĩrĩria mũno mũno tondũ kũringana na ũrĩa economy huana ti kwega, no nĩ tũrahoya Ngai mbere nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Cukuru wa Tigoni nĩ ũmwe wa marĩa rĩu mambĩtie gũcenjia marĩtwa ma cukuru wao kuma Tigoni Primary School nginyagia Tigoni School ta ũrĩa kwendekithĩtio. The books that were supplied by the government hopefully will be, we wait to be advised where to keep the books. We have them. We had 14 of them. All subjects are taught. Challenge, I have one. My school selected the optional subject French, and I'm yet not gotten the French teacher, but I believe parents are making arrangements to get one. Yes. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kuria kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu aikari a itũra rĩa Mũhohoyo wadi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makoretwo matarĩ na thitima, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o mĩingĩ nginyagia ya kũruta biacara, mĩhang'o macukuru-inĩ o nginyagia wabici-inĩ cia thirikari. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia ena riboti makĩria. Nĩ mĩeri ĩna rĩu kuma rĩrĩa thitima ciorire itũũra-inĩ rĩa Mũhohoyo Maragwa thutha wa transformer ĩrĩa yamaheaga mwaki gũthũka. Transformer ĩno yaheirwo mĩeri ĩna mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũgĩkaya mũno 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 nĩ ũndũ wa transformer ĩno na tũtionete ũteithio. Andũ makaima haha magathiĩ Mũrang'a gwa Kenya Power na thitima tũtirĩ twareherwo, angĩ magathiĩ Kabati tũtirĩ tũrona thitima. Kũringana na mũrutani mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Mũhohoyo, thĩna ũyũ ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo ũndũ nginya arutwo mataneka igeranio imwe. Nĩ atĩ ona aciari ndatũ kũmahũrĩra thimũ ũkĩmoria ciũria ndiramanyita nĩ tondũ thimũ ciao nĩ ciahorire na kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ ngũhoya mũno thirikari, mũmbunge wa area ĩno na minister in charge wa energy mageria mangĩhota mateithie aciari aya nĩgetha arutwo aya mahote gũkorwo magĩthoma. Aciari a cukuru ũyũ nao magĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na kuga nĩ ũndũ wa kĩeha ciana ciao kwaga gwĩka kĩgeranio. Thĩna ũyũ ũhutĩtie arĩmi na ahũri biacara arĩa maugĩte wonjoria gũkũ nĩ ũthararĩte. Tũhũthagĩra subkata ya thitima rĩu ng'ombe thaa ici rĩ tũratinangia mbembe na kĩrĩa na banga banga ituhire gũtironeka gwa kũnorithia tondũ tũnorithagia na thitima nĩ wanyita. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire rũhonge rwa ũtambia wa thitima Kenya Power kũmacokeria transformer yao kuona nginya ciĩko cioha gũkua ũgitĩri nĩ ciongererekete. Rĩu koguo rĩ twĩna ruo rũingĩ mũno tũrorerwo transformer, twarorerwo transformer maũndũ macio mangĩ rĩ nĩ twĩcaragĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũhohoyo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũngĩ nakuo andũ atandatũ kuma Dandora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Ithũĩro marahonia nguraro cia rithathi thutha wa kũrathwo nĩ abithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kinyago mũthenya wa kerĩ hwaĩ-inĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Buruburu Francis Kamau augĩte abithaa ũcio ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Abdi ararathire andũ acio akĩng'ethanĩra na mwĩkũĩro wa wĩici wa thimũ akiuga arambĩrĩirie kũratha abithaa ũcio wa borithi thutha wa kwaga gwathĩkĩra maobithaa a borithi erwo arũgame. Njenga wa Wambui arĩ na riboti makĩria. Nĩ nguraro cia rithathi iria athuri aya erĩ matigĩtwo nacio, ũmwe wao akĩrathwo guoko na ũngĩ kĩero nĩ abithaa wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kinyago Dandora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Irathĩro. Maugĩte abithaa ũcio wa borithi aracemanirie na mũndũ marekũagĩra nĩ aiyĩte thimũ na thutha wake kwaga kũmathĩkĩra erwo arũgame, hau nĩho marambĩrĩirie kũmũratha na aragwa. Marokire na personal marapark mũkĩra ũrĩa wa bara mapark ũcio Abdi aracomokire ngari-inĩ harĩa anake mararĩ mũkĩra ũrĩa wa bara arera ũcio aramwĩra jaribu kutoroka ama ni kushoot. O hau hau mwanake ũcio nĩguo aranjia tarĩ kũra aramũhũra rithathi igĩrĩ arabura igũrũ agwa arathiĩ aramũkora aramwongerera ningĩ ĩngĩ ya mũtwe. No nĩ twahota kwaria na mũingĩ tũhote kũmera tondũ OCPD nĩ atwacua investigation nĩ igũthiĩ na mbere na ũcio mũthigari nĩ mũnyite na ithuĩ tũtirenda ona athamio haha tũrenda atwarwo igoti-inĩ. Mongereire atĩ ngero ĩno ĩronekire thutha wa mũingĩ kũmbĩrĩra harĩa mũndũ ũcio aragwĩte na hau nĩho abithaa ũcio wa borithi ũrĩa ũĩkaine ta Abdi arambĩrĩirie kũratha kũrĩa andũ mararĩ akĩgeria kũmarutũrũra no kwa mũtino andũ atandatũ mararathĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo. Kũhũra rithathi direct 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 rĩu niĩ ndĩ haha nduthi-inĩ yakwa nĩguo ndaiguire kũgũrũ kwaga ndoro rĩmwe ũcio wakũrora nĩ thakame. Sasa mimi siwezi jua, mimi sasa nimetoka na nyuma imeingia tu imetokea na mbele. Mimi natembea tu nikienda hivi juu. Si niko nimefanya. Ona after kũrwara nginya harĩa mũrĩmo ũrĩa harĩa ũcio ũngĩ ararathĩirwo tondũ nĩo marandwarire nĩgetha metie ngari arokire we Abdi kwa njĩra ĩ mzee pole gari nakuja kupeleke hospitali. Anatumia bunduki kama mwiko. Kila mtu ni kupiga piga risasi ovyo ovyo. Leo alipata watu pale mistake anapiga mtu kila mtu, mtu wa duthi, mama wa kibada anapiga mtu kwani yeye ndiye nani? No kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ OCPD wa Buruburu Francis Kamau, obithaa ũcio aratuire itua rĩa kũratha mwĩkũĩrwo thutha wa kwambĩrĩria kũmaratha na mũcinga ararĩ naguo. Kuna watu walikuwa naibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika ile hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki. Sababu president alisema juzi tu Hii mambo ya extrajudicial killings alisema iishe. Tunataka kuomba serikali kama Abdi atakaa hii Kenyago hii, hatutaki tukae tu tujilinde. Ongereire atĩ andũ atandatũ arĩa marathĩtwo mararathirwo kĩmahĩtia hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ya mĩcinga ndaraca-inĩ ya reri ya Dandora, ambaye walipelekwa na majeraha ya risasi kule Mama Lucy na sasa wako hospitali wanahudumiwa huko. Rĩu ũcio nĩ mũndũ tũrona ena gathĩna, no tũtirenda ehithe atĩ tuone tuge nĩ kĩongo gĩake gĩthũku, aca. Reke mũndũ ũcio investigation ithiĩ na mbere, tuhakikishe atĩ andũ aya ararathire, nĩgetha rũciũ gũtikagĩe mũthigari ũngĩ ũgũka ĩke mĩtugo ta ĩyo. Athuri atano na mũtumia ũmwe nĩo mararathirwo, atatũ ao nĩ marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ wa Mama Lucy kũrĩa maramũkagĩra motungata ma ũrigiti. Kũringana na aikari gũkũ Dandora maugĩte nĩma nĩ gũkoretwo no haguku wa ũgitĩri, ndeto iria mararia na mĩhehu no makoria maobithaa a borithi makĩhĩtana na nyanake iria irerĩkana nĩcio iramagithia thayũ matigahũthĩre hinya mũkĩrũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dandora reri-inĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule arenda mũnene wa borithi Japhet Koome kwanĩrĩra marĩtwa ma ateti a mũng'ethanĩro arĩa arauga makomborire mĩĩrĩ kuma mocarĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo gũthũkĩria rũhonge rwa borithi rĩtwa. Mule arenda Koome anĩrĩre nĩ mĩĩrĩ ĩigana na nĩ yaũ na yakomborirwo kuma mocarĩ-inĩ irĩkũ. Give us the names of those who hired the cops, the names of those who were hired when they were dead, and the mortuaries which the dead were put. Kenyans, you are not fool. And we are going to remind you, you have a duty to protect Kenyans, not to kill Kenyans. We passed 2010 Constitution to allow this country to be democratic. And don't imagine because you are IG, you are going to take us back to the dark days. Kũngĩ nakuo ona gũtuĩka ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere na kũhuka, ndũrĩrĩ cia Ũkabi, Turukana, Rendile na Thamburu nĩ ciĩkĩrĩire ũndũire wao. Ndũrĩrĩ ici inya iria makĩria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ itabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa gũthomithia ciana ciao ũndũire wao nĩguo ndũkahuke nĩ ũndũ wa ũcenjia wa mahinda na mĩikarĩre ya kĩrĩu. Waithĩra wa Nduati ena ũhoro makĩria. Ũndũire wa Ũkabi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria agendi kuma mabũrũri matiganĩte kũgenera bũrũri wa Kenya kumana na ũkengu waguo, na rĩu ũnyitanĩri-inĩ na ndũrĩrĩ cia Turukana, Rendile na Thamburu iria cikaraga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Ndũrĩrĩ ici nĩ citabanĩtie igongona rĩa gũthomithia ciana ciao ũndũire wao itũũra-inĩ rĩa Endana nĩguo ndũkanae kũhuka nĩ mĩikarĩre ya kĩrĩu. Mamwe ma maũndũ marĩa ciana ici ithomithĩtio nĩ waki wa nyũmba cia manyata, kuona mĩakĩre yacio nĩ ya mwanya na ciakagwo nĩ atumia, airĩtu nĩ mathomithĩtio gũciaka, kũiga nyama itete-inĩ, ndawa cia mĩtĩ ya kĩmerera, oro hamwe na gũthondeka maguta ma kũruga kuma iria-inĩ. Tangu utoto wetu tulikuta tu watu wa mama ndio wanajenga, hakuna mwanaume anaweza kukusaidia wala vijana, ni wamama tu, labda msichana akusaidie. Hata wewe unaonyesha msichana yako jinsi ya kutengeneza hizo manyumba. Ile kibuyu ya mama anasiaganga naye mafuta, atoe mafuta ile mzuri tunaitange etio. Mama anasiaga hiyo etio naweka mafuta, hiyo mafuta hata atamaliza mwaka moja. Saa ile ajilali ndio sisi tunatoa kukulia machakula. Iko nyama tunatoa kitu naitwa ngatosa. Tunakaa na ngatosa alafu tunapika pika, tunapika pika, tunatoa ruko. Aikari mwena ũyũ maugĩte nyota wao nĩ kuona ũndũire wao ũgĩtherema, kuona ũcenjia wa mahinda na makĩria gĩthomo nĩ kĩracũngĩrĩria ndũrĩrĩ nyingĩ gũteanĩria ũndũire wao na kũiyũkia mĩikarĩre ta ya athũngũ, na rĩu kĩhumo kĩa ũndũire wa maithe mao yaya kũhuka. Maana tumesomesha watoto kwa muda mrefu, watoto wengine unasomesha na wanapotelea kabisa kwa masomo, mpaka unashindwa mtoto aelewe hata vile unataka kwake. Oho ciana ici nĩ cionetwo mĩri ya mĩtĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩthondekaga ndawa cia ũrigiti wao na wa mahiũ, mĩtugo ya marika matiganĩte, Oro ũndũ ũmwe na ũramati wa mahiũ, na muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ atĩ ciana ici nĩ cikũhota kũhĩmbĩria ũtonga wa ũndũire wao nĩguo gũkanetiria ũkũrũ-inĩ na njiarwa ciao igũka. Sisi Waturkana tunajivunia kimila yetu, kufunza watoto yetu, alafu watoto yetu kesho isipotee mpaka wajukuu, ile watoto kidogo kidogo. Sisi wale ambao tumelelewa kikimila ama desturi ya Wasamburu ama Wamasai, Waturkana pia tunakuwa watu kama kawaida. Ndio tunaona tukikatalia, tukiachilia hii mila yetu ipotee, sisi wote tutapotea. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Thengio muno Waithera wa Ndwati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini tu, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ na tũracokereria na mangĩ maingĩ. Tuguk tugul ko kimi komie ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibun kakokochi wering'ung koit. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maono Lands Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria, tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya, tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu, tũgacoka tũgakwĩra wĩna 50,000 no anjie kũrĩha mũgũnda waku. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex goroba ya kerĩ kana Thika Victor Plaza. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Ĩ hihi nĩ ũĩ ndĩrĩ mĩri ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever, amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka, ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Usitie shaka, Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama. Dial star 811 star 276 hash to get Anakulinda. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. President William Ruto augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka iganda mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ kambuni ya Del Monte kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte nĩ arĩkĩtie gũcabithia ĩka 100 cia mũgũnda ũcio iria ikũhũthĩka mũbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. Oho President nĩ arugũrĩtie mũbango wa gũtambia maĩ taũni-inĩ ya Thika kuma demu ya Karimino. Del Monte tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Ile ya Athi River iko na nafasi ya ajira 30,000. Hii yenu ya Del Monte tunataka ajira 50,000, na wale watakaofanya kazi hapa ya mambo ya manufacturing, ya mambo ya processing, ya mambo ya export, ya mambo ya textile, ya mambo ya leather watafanya hapa Del Monte, na ni vijana wa Thika na vijana wa Kiambu na vijana wa Kenya. That Kiambu County we have no dispute at all kwa Del Monte land. Sisi tuko na barua kutoka kwa National Land Commission. Tumefanya allocation ya 100 acres na tumegazette already. Your Excellency, nitakupatia hiyo makaratasi uone ya kwamba hapa ndio kunafaa kukuwa na EPZ. Your Excellency, population yetu hapa, angalia hao vijana wote. Your Excellency, population ya Thika tumekaribia karibu watu 1 milioni. Your Excellency, hawa ndio wanastahili. Na Your Excellency, vijana wengi wako karibu na hiyo ardhi ya Del Monte hapa. Hapa ndio EPZ inafaa kuwa. Pata hii shamba na EPZ kule Del Monte. Tunataka hawa watu wanajiita NSSF na PS wao Kaituko na CS Bore wanatujengea shule ya kumonita vijana wetu wa 1 bilioni. Tunasema asante sana. Mimi niko kwa kamati ya mashamba pale bungeni, na hii shamba ya Del Monte imekuja pale katika meza yetu, na tumeamua ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atasabotage mambo ya maendeleo ambayo inakuja na hii serikali yako, Your Excellency. Kwa hivyo Wamatangi, tafadhali usirejeste eka 100, rejesta shamba yote ikuje kwa county government ndio serikali iweze kufanya kazi yake. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkĩte ngucanio ya mũgũnda mwena wa Transmara ya ithũĩro gatagatĩ ka mũhũri wa biacara kuma kaunti ya Kisii Joyfrey Asanyo na famĩlĩ ya Stanley Koimo. Aikari a itũũra rĩrĩa mũgũnda wa ĩka 400 ũrĩ nĩ marũrũnganĩte magĩtetia itua rĩa maabitha a borithi kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio na kũgetha irio. Marĩ na marakara, aikari maugĩte kĩhoto kĩa ũmwe wao nĩ kĩagararĩtwo kuona mũhũri ũyũ wa biacara arauga agũrĩte mũgũnda ũyũ mwaka wa 1993 kuma kũrĩ famĩlĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ famĩlĩ ya Stanley Koimo na mũingĩ wa itũũra rĩake. Ama kama angekuwa na mlalamishi angekuja tuoneshane mpaka mahali iko, kwa sababu hiyo ni unyanyasaji wa kunyanyasa wajane. Hakuna hoda. Hoda ile ilikuwa imetolewa ni ya shamba ingine kilomita sijui kilomita 3. Na yeye anakuja kuingilia shamba ya watu, watu kulia asiki. Polisi na watu fulani wanaingilia shamba ya mwenyewe pamoja na chief. Alafu wanafuna mahindi wanaenda nayo. Kũngĩ kwa kaunti cia Samburu, Isiolo na Garissa rungu rwa ministry ya gĩthomo nĩ irugũrĩtie mũbango wa kũhe arutwo ũcũrũ nĩguo kwagĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na kũmahotithia gũikara cukuru. Mwarimũ mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Mwangaza kaunti-inĩ ya Isiolo augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũtũmĩte arutwo aingĩ kwĩyandĩkithia na mageka wega mathomo-inĩ. Inasaidia sana, and more so tuliangalia hata performance this now result tukiangalia ya term, last term na this term, kwa sababu ya ready to prepare the final the result, tunaona kwamba kuna great improvement. Haranio gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa mĩrũthi na njogu. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa anyiti itemi mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa thirikari kũrutithania wĩra na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na nyanjara cia nyamũ ĩta njĩra ya kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Rũhonge rwa kũrora nyamũ cia gĩthaka KWS rũnyanjara-inĩ rwa Meru rũrĩtie aikari matige gũtharĩkĩra nyamũ cia gĩthaka na handũ ha ũguo makanyitanĩra na maabithaa a KWS gũcokia nyamũ icio mũtitũ-inĩ. One is conflict between basically wildlife and the community, human beings. That's a major threat that we have. As you know, that populations have increased in Kenya and mostly within the boundaries of the national park. And there's that conflict, but we try to manage it as much as possible. Kenya Wildlife Service have put up very beautiful fences, very effective fences to contain wildlife within the parks, but still there's usually outbreaks. And you know that Meru is quite a huge, huge area, so there's some areas that have not been fenced. Of course, we have adopted various technologies on human wildlife mitigation intervention strategies. Besides the fence, where we have issues of hippos destroying crops, we do moats. These are trenches that will prevent hippos from crossing to the community land. Where we have problem elephants that are immune to the fences that we have, we've tried to also include a small fence. We call it a butterfly fence, which has proved effective in so many ways. And we would urge our KWS, at least because the process is very challenging and tiresome to our people, and we would request that at least the process be friendly to our people, so that sometimes they get aggressive to addressing these issues themselves, because they feel that every time the wild animals get to the farms or a person is killed, that compensation takes too long. Na kuwa kaunti-inĩ ya Machakos mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kinanie nginya Joska kaunti-inĩ ĩno ya Machakos nĩ ĩthararĩte thutha wa aikari a gũkũ kũmĩhinga na kũrũrũngana magĩtetia gũthũka kwayo. Aikari onjoria hamwe na atwarithia a nduthi manyitanĩire kũhinga barabara ĩno matuka-inĩ ma Kinanie na gũcũngĩrĩria nditimũrano gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10 mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Devki gũthiĩ Kinanie nginyagia Joska nĩ ĩthararĩte thutha wa aikari kũmĩhinga na kũrũrũngana magĩtetia ũrĩa ĩthũkĩte. Hii barabara yetu ya Kinanie unapata ukipatana na roli pale, kama umebeba mama mboga ama customer, roli inakufinya huko kando, inataka uiondokee, na ilali barabara yote bado ni kubwa. Katikati itusaidie, itumwagie maji ama itutengenezee tu barabara, ama hizo lori zionyeshwe njia nyingine zipite. Barabara imekuwa mbaya, juzi karibu nikufie mtu wa maji. Hizi magari wanakimbiza magari, wana overtake, wako wrong side, lakini mtu akuondokei. Wafanyi biashara wenye magari wanasema wao wamelipa cess. Kwa hivyo kama wamelipa, naye county iwajibike. Barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie barabara nene ya Mombasa na ya Kangundo ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na mũno ya marori ma gũkua indo cia mĩako cierekeire iganda-inĩ cia thimiti mwena wa Athi River. Riboti ĩyo ĩrĩ na gathĩna kanini ka mĩtambo no nĩtũgũkorwo tũkĩmĩkanika na ĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra mathaa mangĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, arutwo, aciari na arutani a cukuru wa sekondari wa Iruri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire 500 arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mĩhang'o ĩno ĩthaganĩtio nĩ MCA wa Gũthukio Jane Mukami ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũtemwo kwa mĩtĩ gũcũngagĩrĩria gũthũka kwa rĩera na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhanda mĩtĩ itanya arĩ kũhanda mĩtĩ birioni 5 kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Cukuru wa sekondarĩ wa Irure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya naguo nĩ ũnyitĩte itemi rĩrĩ na kũhanda mĩtĩ makĩria ya 500. Nĩ ĩrabatara even through the Ministry of Education tũikare tũkĩheanaga reports cia macukuru ũrĩa mĩtĩ ĩrahandwo, na koguo nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twaririkanwo na twareherwo mĩtĩ. Twambĩrĩrie na kwĩgũrĩra, tũkĩambĩrĩria na arutwo gwetha mĩtĩ na kũu mĩciĩ-inĩ, tũkaharĩria seedling gũkũ cukuru. Rĩu mũkĩte mũgatuongerera mĩtĩ ĩyo mwatũrehera, nĩ tũigua twakena mũno. Twakena mũno ta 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 arutwo a thukuru wa Irure tondũ wa mheshimiwa gũtũrehera mĩtĩ, na twainũka nĩ tũkũmĩmenyerera mũciĩ wega tondũ tũramenya mĩtĩ nĩ mega na kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Our school is conservative such that Form 4 candidates have planted trees as their projects, and after that they will plant to conserve the environment. Aciari, arutwo, arutani hamwe na anyiti itemi angĩ magĩtabania mĩhang'o ĩno kũrĩa maugĩte mĩtĩ ĩno nĩ kũnyita itemi harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Sana sana ithuĩ tũ advocate-aga kũhanda mĩtĩ ya ũndũire, indigenous trees, na mĩtĩ ya matunda na gwĩka kĩndũ gĩtagwo agroforestry. So tuko intention tukupanda miti hapa Murang'a, tunapanda all other counties, na so far tumepanda county ya Elgeyo Marakwet na tumepanda county ya Murang'a. Tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Jane Mukami hamwe na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari. Nigetha tuhande mĩtĩ tũkinyanĩrie kĩoneki kĩa wa President William Samoei Ruto, kĩoneki kĩrĩa nakĩo gĩa kũhanda mĩtĩ 15 billion in the next 10 years. Na ithuĩ tũrĩ tũnyitanĩire na Mr. Kibet tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ. Last weekend twarĩ kũrĩa Eldoret, so tũnyitanĩire ũguo nĩ tũkũhota kũrũra through the counties tuhande mĩtĩ, na target itũ nĩ 1 million. Ngĩribotera Inooro TV kuma Irure Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩmani. Victor Kinuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩguo kũnyihia mĩeke ya itoi gũtabania ngero makĩria, honge cia ũgitĩri kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Dadaab nĩ itabanĩtie gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya kũgacĩrithia thayũ mĩena ĩtiganĩte ta Dadaab, Dagahale na Aifo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kũgacĩrithia thayũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dadaab Osman Ibrahim nĩ atũgĩrĩtie honge cia ũgitĩri nĩ wĩra mwega ũrĩa makoretwo makĩruta o hĩndĩ kwagĩa na ngahĩha, na oho kũria matige kũgwetanio na ciĩko cia wĩkinaĩ cia kwagagia thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ marĩa mariganĩtie kũrũmĩrĩra mĩcemanio ya ateti ĩrĩa ĩrahanĩka bũrũri-inĩ wa Somalia na Sudan ya mũhuro. Mimi nilikuwa na laumu kiongozi wengine natoka kutoka Somalia, wanakuja kutaka kufuruga amani hapa, wanapiga kelele huko Nairobi, wanapiga Garissa na haba Dadaab Constance. Kuna wengine wanajificha ficha kusema wanataka kuandika kijana fulani ya kwenda kupambana na huko mkoa wa Jubaland. Hiyo ni uongo. Hatuchosi kama sisi wa Kenya, nchi jirani, tuko na marafiki ya dunia yote. Kwa hivyo kama mtu yoyote anapinga utawala wa Jubaland ama serikali ya Somalia, aende huko apinge huko, hawezi kupinga hapa kwetu. Yule yote ambayo anafikiria kuwa labda atazua vurugu hapa ama kuna nia mbaya ya uhalifu, ile kitu nataka kumwambia ni ya kuwa sisi tuko gangari, na pia tumeeleza kuambia wazee wasiweze kuficha hao watu, waweze kuwatambua na waachie serikali ichukue kama amekataa kubadilika. We mwega mwiroreri ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ. Njambi wa njaũ ngoro yake ũkũmĩkora harĩa Thika Road ĩgĩtwo harĩa gatagatĩ. Ai, ndũngĩkĩnjambithia ũguo. Oro wa njarĩria no ngene. Rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete, kaĩ warĩ heartbroken? Inotheke Ngoro yakwa ĩcanjamũke. Tũthiaga kũraya na mũciĩ. Ĩni tũkĩrĩa hũngi ũhoro. Yeah. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Wanjoeri wĩ mwega wang'wang'wa ũrorete kũ? Ĩĩ ndĩ mwega ndakinya Brico Homes. Ĩĩ nĩ ũiguĩte mena project njerũ? Ĩĩ nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩ kaĩ Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩĩ ni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nĩndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka kũu rĩu rĩ ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group wĩna mburoti rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha, allotment letter kana share certificate ciĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha me harĩa Parkland Luxcon building. Ona wewe wĩna broti na no wende tũgwakĩre rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Pratie na thimũ yakwa cikũhanaine biũ. Niĩ nĩ ndĩrauga nĩ sori mũno aria. No sawa, riganĩrwo. Tũrora nĩ thaa cigana ũroka makwaria ũinũka ta wacemani rũcinĩ. Mwana wa cukuru mũirĩtu. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere macindano ma ngamĩra marĩa maragucĩrĩirie makĩria ma andũ 200 kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marĩkĩte. Macindano maya matabanagio o mwaka nĩguo gũthomithia aikari a Laikipia, Samburu, Isiolo, Garissa na Wajir bata wa kũmenyerera rũĩ rwa Ewaso Nyiro rũrĩa nĩruo rwa kerĩ gatagatĩ ka njũĩ iria inene gũkũ bũrũri-inĩ. CEC ũrĩa ũrũgamĩrĩire marĩa matũrigicĩirie na maũndũ mahutĩtie ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ya Isiolo, Ndagĩtarĩ Zainab Dida atĩtĩrithĩtie bata wa kũhanda mĩtĩ na kũmĩmenyerera, akĩũria aikari mateithĩrĩrie thirikari kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo nginyagia ĩkũre. Message nataka mnisikize leo, na mkienda nyumbani mkumbuke na mwambie kila mtu tuache kukata miti na tuanze kupanda miti. Wale wakulima wa Kojule juu wasaidiwe wakati wa mvua kubwa, wakati wa floods, hizo maji watege. We are not only delivering tree seedlings, we are delivering 500 million fruit seedlings. These are fruit seedlings. Nakuo iharo-inĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya Kĩrũngũya Sportive nĩ ĩhotete timu ya Kĩabarikire FC na bao 3-1 mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Kirinyaga Central iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. Sportive nĩo maraiyũkirie ũhotani athaki a timu ya Kĩabarikire makiuga nĩ mekwĩrutanĩria nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magakorwo nĩo ahotani. Tũgĩthiĩ na mbere, cukuru wa anake wa Kĩrangari ũracemania na timu ya Shanderema ũmũthĩ ngucanio-inĩ ya mũbira wa magũrũ wa cukuru cia cekondarĩ iria irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Nginyagia rĩu timu ya St Anthony, Agorosare na Shanderema nĩcio ikoretwo igathaka wega mbĩtĩka-inĩ ici, na timu ya Kĩrangari no nginya ĩhũge tharĩkĩra cia anake a Shanderema. Mwena-inĩ wa airĩtu timu cia Butere, Wiyeta na Mindira nĩcio irathamaka, na ngucanio-inĩ ingĩ iria irathakwo nĩ hamwe na volleyball na netball, imwe igĩthakĩrwo macukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngucanio ya Shanderema na Agorosare mũthĩ wa ira nĩ ĩraihũririe kĩharo kĩa Bukungu na gũtiga mashabiki makenete. Tunasikia hiyo Shandarema ni timu ngumu, lakini tumecheza nao, tumepata ni timu tu sawa na hizi timu zingine. Tulikuwa tunataka kushinda, ambayo venye tumetoka sawa 1-1 si furaha kwetu sana, ila bado wao ndio nambari 1 kwa sababu walishinda kwa game ya kwanza 8-0. Sasa tuko nyuma na mabao, lakini kwa hiyo game ya tatu ambayo tutacheza tuna hiyo bidii kuwa tutashinda ili tuchukue nambari 1 katika puli yetu. Talanta tumeona hapa leo inapotea wapi? Sisi kama mashabiki tumejitokeza. Hii ni mpira ya shule, leo ni siku ya kazi, lakini mafans wamejaa uwanja mzima. Mafans wamejaa uwanja mzima. Kwa hivyo hii ni kwa wale stakeholders wa football. The ball is in your court. You are missing the fans, you are missing Kenyans at large. Do something about football. Do it today, do it now. Ĩrĩa ĩkũhota gĩkombe kĩa World Cup ya atumia mwaka ũyũ ĩkũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 615 rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere timu cia atumia iraheo kĩmanjĩka kĩa mũigana ũyũ kũrũmĩrĩra watho mwerũ wa kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ. Timu namba 2 ĩkũinũkia mirioni 432 nayo timu namba 3 ĩiganĩre na mirioni 374. Timu ciothe iria iranyitire itemi nĩ ikwamũkĩra marĩhi, na timu iria ciainũkire hĩndĩ ya ngucanio cia ikundi ikwamũkĩra mirioni 223. Timu 8 nĩcio itigarĩte mbĩtĩka-inĩ ici na ngucanio cia quarter finals ikambĩrĩria rũciũ. Kũngĩ nakuo, raundi ya 16 ya mathako ma tennis ma na Canada Open igathakwo rũciũ thutha wa njorua ya mathako ma Wimbledon mwaka ũyũ Carlos Alcaraz kwĩgwatĩra tigiti ũmũthĩ na agathaka na Herbert Hukaz. Alcaraz arokire kũhota Shelton na seti 2-0 raundi-inĩ ya 32 na kwĩgwatĩra tigiti wa raundi ya 16. Mwena-inĩ wa airĩtu athaki Vitova, Bensika, Fernande na Collins nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra tigiti wa raundi ya 16. Kũngĩ nakuo, mũthaki Harry Maguire nĩ agũrĩtwo nĩ kĩrabu kĩa West Ham kuma timu ya Manchester United na mũigana wa birioni 5.5. Maguire ũrĩa nĩ mũrangĩri wa gatagatĩ endetio nĩ United, gũkũ coach Erik ten Hag agĩkindĩra mogarũrũku timu-inĩ ya United. Timu cia EPL ikoretwo thoko kumatha athaki erũ nĩguo kwĩgacĩrithia mũira rigi yambĩrĩrie rũciũ hwaĩ-inĩ. Na kuma kũ iharo-inĩ, mwĩroreri, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra mwaki mwaki iria tũkũharĩirie. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.